Taũni-inĩ ya Isiolo, aya nĩ arutani a secondary rungu rwa kĩama gĩa KUPPET arĩa maigĩte mĩro makĩrũrũngana o nginya wabici-inĩ cia komishoni ya kwandĩka arutani gĩcigo-inĩ kĩu kũbinyĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩao. We are saying, even if the government gives us 8, we will not take them. We want 9 out of 9, and we will not settle to any other than the 9. We are telling our government, please do something. Our irreducible minimum we have given, and we are saying unless that is met, we are not going to bow down. Whatever pressure will come our way, we will soldier on. Mateta ma arutani aya marĩ kwenda thirikari yandĩke mawĩra arutani 46,000 a JSS yambatĩrie ngathĩ arutani 130 na kwandĩka wĩra arutani erũ 20,000. Maugĩte o tiga thirikari ĩkĩenda kũmaunĩra ritho nĩmetĩkĩtie kũrĩ na mbeca cia kũmabingĩria mabata mao. You realize that sometimes when we go to the hospital, despite being deducted the money for medical cover, we go through a lot of problems in those hospitals. Ona gũkĩrĩ ũguo arutani aya nĩ mabete mũkana arutani anene a thukuru cia mũthingi arĩa maraikara makĩbĩaga mũkana a memba a KUPPET makiuga nĩ kĩboto kĩao kumĩra barabara gũtetera iboto ciao. This message to our brothers and sisters who are in primary, the head teachers. They are intimidating our JSS teachers. These are our members. The strike was called by the KUPPET and they are our members. They should not intimidate them. Teachers, we are parents, and we understand what is going on. We understand the fate of our students. We have prepared our students. They are busy trying to revise as they wait for the government to do this for us. In fact, the government should be empathetic with those students. Arutani ya mugĩte onao nĩ aciari na kwa ũguo onao nĩ marĩ na ruo rwa arutwo gũikara mũciĩ ĩndĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wetherwo kĩbonia kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.